Ĩ kĩrĩra gĩaku Jehova nĩ gĩkinyanĩru ma, ithondekaga mũndũ ũira wa Jehova. Nĩ mwĩhokeku ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũgĩ, mataro make nĩ merekereru makenagia mũndũ. Watho wake nĩ mũkembu wĩkagĩra maitho makwa ũtheri. Ndakarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ndagetĩkĩra roho wakwa ũkĩonane na kuora. Arĩnyonagia njĩra ya muoyo matukũ makwa mothe, tondũ harĩ we hũni nyingĩ gĩkeno kĩingĩ guoko gwake kwa ũrĩo nginya tene kumaga maũndũ marĩ mũrĩo. Guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo kumaga maũndũ me mũrĩo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, na ngwĩraga moto ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai, ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa mbere. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Eh, thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ũririkane gũtũcĩra na ũririkane gũtũ subscribe ra ona gũtwandĩkĩra thamanji, na ũtũhihinyĩre ngengere ya notification bell na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Eh, nĩ ngũrehera ageni o mũthenya o mũthenya na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni mũrata wakwa ti rĩa mbere gũka gũkũ mũtumia wĩtagwo Elizabeth nĩ acokete. Elizabeth arĩ na thĩna wa maitho na itanamba kũhe Elizabeth ihinda nĩgetha atũgeithie kana introduce akũririkanie we nĩwe ũ nĩ ngwenda twambe tũcokerie ngai, ngai witũ ngatho mũno twĩ ta mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega e, tũgakorwo tũnyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Hathi Homes. Ngai arorathima Hathi Homes tondũ rĩrĩa tũraikarĩte na kuona eh, na Hathi Homes ĩkona wĩra ũrĩa tũraruta nĩ marerutĩire na marauga nĩ marĩtũcapotaga na njĩra ĩrĩa marĩonaga nĩ njega kana kũringana na hinya wao harĩa ũkinyĩte. Hathi Homes nĩ a? Hathi Homes nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Matu, Matu Glory Land Phase 1. Na eh, mĩgũnda ya Hathi Homes nĩ broti cia 50 by 100 na broti ciao marakwenderia ciringi 195,000. Can you imagine? Eh, na deposit ũraruta deposit ya ciringi 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Kaĩ andũ makĩendaga atĩa? Hũrĩra director wa Hathi Homes nĩgetha akũhe ũhoro makĩria. Namba ya director nĩ 0752 eh, 0754 777 111 0754 777 111 na ndũkariganĩrwo kuma barabara ya rami nginya mĩgũnda-inĩ ya Hathi Homes nĩ ndagĩka 45. Ĩĩ. Kuma hau kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Githĩ ti wega onawe wĩgĩre kamũgũnda ho na title deed immediately warĩkia kũrĩha eh, mbeca ciaku cia mũgũnda waku no title deed ũraheo. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agwĩka wega. Wenda kũmenya ũhoro makĩria nĩ ngũkũririkania hũrĩra director wa Hathi Homes. Namba yake ya thimũ nĩ 07 eh, 54 777 111. Ngai witũ akũrathime. Elizabeth, Yes. karibu sana. Okay, thank you. Ngai akũrathime Yes. eh, nĩ tondũ wa gũka Ĩĩ, na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũcoka gũcokia ngatho. Nĩguo nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa, wa bata mũno. Ĩĩ, Nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya, ĩĩ, ũmaririkanie marĩtwa maku. Ĩĩ, Wona warĩkia kũmaririkania marĩtwa maku rĩ, nĩ ngũkwĩra hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Nĩguo nĩguo. Yes. Okay, mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga, Yes. Niĩ njĩtagwo Elizabeth Ekai. Yes. Ĩĩ, kwĩ hĩndĩ ndarĩ haha Yes. na nĩ ngenete Yes. mũno njũkĩte gũcokia ngatho. Yes. Nĩ kũrĩ arĩa othe manyitĩrĩire. Yes. O mũndũ wothe anyitĩrĩire na ihoya, arĩa marutire indo ciao, niĩ nĩ ndĩmacokeirie mũno ngatho. Ĩĩ, tondũ tiga nĩo rĩ, Ĩĩ, nĩguo. ona gũkinya hau rĩ, Ĩĩ, nĩguo. mũndũ ndangĩhota gũkinya. Very true. Ĩĩ, Ah, nĩwe nĩ weka wega mũno nĩguo. Na Ngai witũ akũrathime. Amen. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ eh, wokĩte eh, wokĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa maitho ĩĩ na nĩ ngwenda Tũthome comment kidogo nĩ ũndũ wa video twekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Title ya video yarĩ ndatuĩkire gĩtumumu ndũraga mũtũrĩre wa nduma-inĩ no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa nĩ arĩ hinya. Nĩguo ndandĩkĩte title yayo. Rĩu we ndũrakĩona. Na nĩ gũkĩrĩ andũ makĩandĩkire comment. Hena Angel Kariuki Karikuki arauga atĩrĩrĩ, may our God Lord open your eyes. Amen. Ngai arokũrathima Angel. Hena Maggie Kim. Maggie Kim arauga atĩrĩrĩ, wũiĩ akipore, I trust the Lord of Bartimaeus will do new things for you. Amen. Ngai arathime Maggie. Hena Sarah Wanjiru arauga atĩrĩrĩ, there is a living, there's living again mom. Ũcio nĩ Sarah Wanjiru. Ngai akũrathime mũno Sarah. Frederick Mbindu arauga wũiĩ pole sana dada, Mungu fanya jambo kwa huyu dada. Ndĩraigua nĩ andũ marakwendithĩria wega. Hena Naomi Kiambu arauga atĩrĩ, wũi maĩ, Ngai aroringwo nĩ tha ahone. Mary Hambo arauga atĩrĩrĩ, pole sana dada. Video no twamĩkire mĩeri 3 mĩthiru na Ngai witũ akũrathime nĩ gũcoka. Nĩ ũndũ wa gũcokeria andũ ngatho. Nĩ kũrĩ andũ actually ona ti andũ, andũ arĩa tũhoyaga Ngai rĩ, ũkoraga mahoya nĩ maingĩ gũkĩra ngatho. Wahoire mĩaka ta 5 ũgathiĩ kĩrĩma-inĩ kwĩhingaga kũrĩa irio na kũnyua, no hĩndĩ ĩrĩa waheirwo ndakwĩra ona ndũrĩ wacoka gũcokia ngatho. Ũkoraga raini ya kũhoya nĩ nene yumĩte ta haha nginya rĩ, no ya gũcokia ngatho hatirĩ mũndũ. So Ngai akũrathime. Otherwise unaendeleaje? Niko tu salama. No ndagĩtindĩkaga mũtũrĩre na Ngai akĩrĩ oho maũndũ-inĩ mothe. Ciana ihana atĩa? Ciana no njega, no iragĩthoma. Nĩ irathoma. Nĩ mathire cukuru? Nĩ mathire cukuru. Wanjĩrire nĩ twĩrĩ? Nĩ twĩrĩ. Wanjĩrire nĩ kairĩtu na kahĩĩ? Aca, ndirĩ kairĩtu. Wĩna tũhĩĩ twĩrĩ? Nĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Ũkĩnjĩra kĩrĩa gĩkũrũ kĩ class Kĩrĩa gĩkũrũ me primary othe. Me lower classes othe. Kau kamwe ge class kĩ? Kau gakũrũ? Gaka gakũrũ ĩ, gakũrire ke 4. Ke 4? Okay. Kau kangĩ nĩko ge Gaka kangĩ nĩko ge thutha wake, ndamaciarire ndamatigithanirie na mwaka ũmwe. Ge class kĩ? Ũguo gakĩrĩ 3? O gaka kangĩ gakĩrĩ 3. Gakĩrĩ 3? Yes. Okay. Ngai nĩ mwega. Na nĩ megũthoma. Nĩguo. Oro wega. Maitho mũratwarana atĩa namo? Maitho kũringana, okay, maitho kũringana na ũrĩa tuma kĩrĩ rĩ, ndĩkĩrĩ o nduma-inĩ, no Ngai witũ nĩ ũkĩringa ciama ciake. Nĩguo. Nginya rĩrĩa ngũkĩtuĩka wa kwagĩrĩra. Ndatigĩte tũgĩetha ũteithio nĩgetha ũgĩe na treatment. How far? Rĩu thaa ici ndagĩtarĩ marakwĩra atĩa? Thaa ici rĩ, ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa makĩnjĩrĩte rĩ, manjĩrĩte ũhoro tu wa kwendelea na treatment, na rĩu ndingĩkĩhota kwendelea na treatment itarĩ na mbia. Itarĩ na mbia. Treatment rĩu harĩa mũkinyanĩtie nacio nĩ cia gũkũ kana hena ikinya rĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkinya inene? Hena ikinya rĩngĩ inene njagĩrĩirwo gũkinya, tondũ nĩ rĩu nĩ marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo surgery. Rĩu ĩyo nĩ hau nĩho tũrorete. Rĩu makĩnjĩrire matingĩka surgery matarĩ na itarĩ na mbeca. Okay. Surgery atĩa? No ũtũtarĩrie kidogo? Surgery kũringana na ũrĩa manjĩrire rĩ, nerve yakwa nĩ gũtuĩka yatuĩkire weak na ĩgĩkoma. Koguo maigire ũndũ wa kũmĩhe hinya rĩ, nĩ mambe meke surgery na macoke rĩu makĩhe ndawa nĩgetha hote gũkĩhona. Rĩu wonage? Rĩu nyonage rĩ. Rĩu wonage? Oye. Mũthenya ũcio nĩguo rĩu wetagĩrĩra? Nĩguo njetagĩrĩra kwa ihinda rĩu kuma rĩrĩa ndakĩũrire ũhote kwaga kuona. Wanjĩraga nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩu kuma rĩrĩa maitho morire? Kuma rĩrĩa maitho morire rĩ, nĩ 2015 hau. Okay. Surgery ĩno wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kũ? Surgery ĩno ĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kũrĩa mwena wa India, kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa New Delhi. New Delhi nĩ kũu nĩkuo thibitarĩ ĩrĩ ĩretwo the kĩrĩa Avenue Eyesight. Ĩĩ, nĩkuo ĩrĩ. Ĩĩ, nĩkuo rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hote gwĩkwo gũgĩthondekwo maitho makwa. Ĩĩ, ngĩhote kuona rĩngĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ? Gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkũ, gũtirĩ, no kũu mwena wa India. Ĩĩ, kũu no kũu mamũkĩrĩte medical report na no kuo tu mangĩhota gũgĩthondeka. Ĩĩ. Hĩndĩ tureka kwaria nawe na thimũ, Nĩguo. No ũririkane, Ĩĩ. Nĩ kwanjĩraga atĩ gwĩ kũndũ kuonekanĩte atĩ kũrahũthĩra 6,000 cia kũu. O rĩu kũrĩa kuonekanĩte rĩ, rĩu nĩ gũkũ New Delhi, New Delhi. Rĩu kũu? Ĩĩ, nĩ kũu rĩu kuonekanĩte. Maranjĩra one eye ĩbatiĩ kũhũthĩra ciringi 3,000 US dollar, the other eye ĩhũthĩre the same 3,000 US dollar. Icio nĩ 600,000. Ĩĩ, rĩu icio nĩ 600,000. Iria rĩu we ũrabatara? Ĩĩ, iria ndĩrabatara o 600,000 hote tu gũthondekwo. Na ndũtarĩte tigiti na kĩ na kĩ? Ĩĩ, hatirĩ tigiti na hatikĩrĩ handũ ha gũgĩkoma, tondũ manjĩrire njagĩrĩirwo gũikara for 15 days. Aya, only? Ĩĩ, only for After 600,000 kuonekana? Ĩĩ, after 600,000 kuonekana. Wĩkwo surgery na kĩ? Ĩĩ. Nĩ 15 days? Nĩ 15 days. Ũcoke? Ĩĩ, njoke. Oi, ũke ũkĩonaga. Nĩguo. Oye. Ĩĩ. Ũguo kaũndũ gaka karabatara o kĩndũ tuge 1.2 hau. Right. I think so. Nĩ ũndũ wa fare ya gũthiĩ na gũcoka, ya gũthiĩ na gũcoka, mĩikarĩre, na mĩikarĩre. Kana o rĩngĩ 1.5 hau. Ĩĩ. Ithabu rĩaku wĩkĩte atĩa? Ithabu rĩakwa rĩ, Nĩ tondũ to 600 tu. Ĩĩ, tondũ Tondũ thaa ici ũngĩkĩona 600,000 rĩ, ndũngĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa tigiti. Eh. Ĩĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ ũguo andũ magĩthiaga magĩcoka. Magacoka. Ĩĩ, na plus rĩu gũgĩikara kũu hoteli-inĩ. Ĩĩ, rĩu ndingĩhota gũtara 600,000. Nĩ ũconfirmĩte? Tigiti na kĩ na kĩ? Ũkamenya? Tigiti rĩ, ĩĩ, nĩ confirmĩte gũthiĩ mũndũ ũmwe ĩ ĩrarĩhia 60,000. Na mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũrĩ erĩ. Na twagĩrĩirwo gũthiĩ tũrĩ erĩ. Ũguo nĩ 120 gũthiĩ. Ĩyo nĩ 120. Na gũcoka 120. Na 120. Icio nĩ 240. Nĩguo. Kuongerera marĩa matandatũ. Ĩĩ, na hotel one day mararĩhia 30 US dollar. Ndona mbeca icio ciroka 3,000 o kĩrĩa o mũthenya, Kenya shillings. Kenya shillings. Ĩĩ. Ũguo na nĩ thikũ 15. Na nĩ thikũ ĩĩ, nĩ thikũ 15. Mũrĩ andũ erĩ ũguo nĩ mbia cigana? 6,000 o mũthenya? Tũrĩ andũ erĩ rĩ, thikũ icio 15 rĩ. Nĩ 6,000. Ĩĩ, ciothe ikompanĩirwo 15 days nĩ 90, nĩ ciringi 90,000. Nĩ ciringi 90,000. Ĩĩ. Icio nĩ cia gũkoma na kũrĩa? Ĩĩ, rĩu icio cia gũikara kũu hoteli-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũtitarĩte 240,000 tigiti. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Ũguo rĩ, 200,000 ma kĩ? Ma 40. Ĩĩ. Plus 90,000 nĩ ciringi 330,000. Ĩĩ. Plus 600,000. Ĩĩ. Ĩ tiguo? Ĩĩ. Ciroka ciringi 900,000. Ũguo ũrabatara kĩndũ ta 1 mirioni nĩgetha ona ũgagĩtigĩra ciana kĩndũ. Nĩguo. Ũgĩthiĩ. Ĩĩ. Na rĩu ũkamatigĩra ũgĩthiĩ, tondũ ihinda rĩu no rĩgũkinya? Ihinda rĩu rĩgĩkinya ũguo rĩ, niĩ ona gũtirĩ ndegete wa gũtigĩra, no nĩ njethete my sister, ngakĩmũthaitha mũno, ngakĩmwĩra ihinda rĩakinya rĩ, ũkanjĩtĩkĩria tu ũikare tu na twana tũtũ, ndigaikara mũno. Ĩĩ, agakĩnjĩra no sawa, nĩ agoka gũikara gwakwa tondũ ti kĩrĩa nĩ mũirĩtu. Ĩĩ. Nĩ etĩkĩrĩte. Ĩĩ. Rĩu ũngĩra atĩa eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga? Okay, niĩ ũrĩa ingĩra eroreri a Nĩkĩo Kĩigaga ĩ, no ndĩmahoe o rĩngĩ mahote tu kũndeithĩrĩria, at least tu nyone tu mbeca ici, hote tu gũthiĩ gũthondekwo, hote kuona rĩngĩ, tondũ thiaga kũria wĩra kana rĩngĩ ngatũma CVs, ngetwo interview. Ndakinya hĩndĩ ya interview rĩ, mũndũ ũrĩa anyona rĩ, agacenjia mind. Nĩ njĩrĩga gwĩtwo haha airport. Ndathiĩ mũndũ ũcio anyona rĩ, no meciria acenjirie. Tondũ nĩ ona ndũrona. Tondũ nĩona ndirona. Rĩu ndathiĩ tũmawĩra ũguo nĩ nyumagwo mũno nĩ ũndũ wa nduma. Na nĩ na nĩ ũkĩona nĩ ndaugĩte harĩa kabere nĩ ndutĩte wĩra wa massage. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ ndagĩtũma CVs ũguo, mũndũ akĩnjĩta kana ndorĩrĩria handũ kana mũndũ anjũrĩria ngerwo thi, no mũndũ ũcio rĩrĩa arĩkia kũnyona nyitĩtwo gũkũ kana okorwo ndikũnyitĩtwo gũkũ ngũnyita kamũtĩ white cane, anyona rĩu agagĩcenjia topic ĩyo, akona ta itarehota. No ndĩ mũndũ ũrĩa the best ingĩmũthondeka rĩ, onake no amake. Nĩ harĩa twerirwo tũteagĩra mũndũ maũthĩ. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ. Ĩĩ. Ũguo rĩu we maraga gũkũhe wĩra tondũ wa maitho. Tondũ wa maitho. Ĩĩ. Oye. Mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, Elizabeth ti mũgeni gũkũ na nĩ ekĩte wega nĩ gũcoka gũka gũcokia ngatho na o no arakaya tondũ nĩ arenda 600,000, o ritho rĩrenda ciringi 3,000 US dollar. Na rĩu tũgĩtara gũkoma na gĩa kũrĩa ciroka 90. Ciroka ciothe, ciroka 930,000. Ũguo nĩ ta 1 million, tondũ no ĩgũtigĩra ciana kanyamũ ga kũrĩa. Biũ biũ biũ, ira wa ma. Erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, tũngĩrutĩra o mũndũ ngiri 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 ngiri, tũhe Elizabeth ma nĩ athiĩ agĩcoka oke akĩonaga. Ta imagine gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkorwo ho mũtumia ũyũ. Augĩte niĩ ndathire mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga itekuona, no thutha wa kwaria na nĩkĩo kĩigaga family makĩrũgama nani na mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo, ngĩthiĩ na ngĩthondekwo na ngĩcoka kuona. Tu ndamwĩhoya, tondũ Elizabeth nĩ ekũheana namba yake, nĩ tũteithiei mũtumia ũyũ tuma. Ta imagine, ũyũ nĩ kũratuĩka no athondekwo one. No nĩ kũrĩ ũngĩ ona twĩna mbia ndangĩthondekwo one, no ũyũ no athondekwo one. Nĩ tũthondekithiei Elizabeth tu, ndamũthaitha, ciana cia Ngai, tondũ nĩkĩo Ngai aheanire channel ĩno, nĩgetha mũndũ angĩkorwo ena gathĩna ta gaka agoka tũkaranĩria niĩ nawe, tũkamũteithia, tũkarũgama nake so long as araria ma. Na no ũkorwo wĩ hau onawe wĩna thĩna wa mwĩrĩ kana wa mũrimũ kana mbirũ o yothe ya thibitarĩ kana ya mũrimũ, ũka ũka tũteithanie, tondũ twĩ haha nĩgetha tũteithanie. Ngwenda ũririkanie andũ aya namba yaku ya thimũ, Elizabeth. Namba yakwa ya thimũ ĩ nĩ 0703 0703 589 589 397. 397. 0703 0703 589 589 397. 397. Ĩĩ. Ĩyo nĩ namba ya Elizabeth, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ tũngĩhota gũteithia Elizabeth makĩria ya ũũ tũreka, mũhũrĩre thimũ. Na mũririkane Elizabeth aikaraga e wiki na twana twake twĩrĩ na ndarĩ wĩra arutaga, na no ũkorwo hau hihi no wende kũrĩhĩra Elizabeth nyũmba yake kana kũmwĩkĩra ga shopping kake ga kũrĩa na ciana ciake cia kũrĩa, irio cia kũrĩa, kana kũmũgũrĩra gathabuni ga gwĩthamba, no namba ĩyo kũmũhũrĩra. Wanjĩrire ũrĩhaga nyũmba mbeca cigana? Ndĩhaga ciringi 8,000. 8,000. Ĩĩ. Ũikaraga ka one bedroom? Ĩĩ, njikaraga one bedroom. Na no nginya ũgĩikare kau nĩ ũndũ wa ciana cia ihĩĩ. Nĩ ũndũ wa ciana cia ihĩĩ. Na plus rĩu gũgĩikara nĩ ũndũ wa mĩthiĩre nginya ya kĩoro. It is true. Ĩĩ. Tondũ no nginya ũkorwo wĩna nyũmba ĩna kĩoro Ĩĩ, thĩiniĩ. Mĩthiĩre ĩyo no ingĩakĩrwo hau, mĩthiĩre ĩyo nĩ mĩritũ. Ĩĩ. Na rĩu ũrarĩha rent, ũrĩhaga atĩa? Rent ĩno ĩ nĩ ndeithagĩrĩrio nĩ arata. Oh, yeah. Na Aya. ũrĩa wagĩtĩkĩra ndĩkĩmũthondeke rĩ, rĩu nĩwona hau at least nĩ ngũkĩona kĩndũ kĩu. Ĩĩ, ũkamũ massage. Ĩĩ, kũmacaji. Ĩĩ. Agagĩkũrĩha. Agakĩndĩha. Okay. Ĩĩ. Ũguo arata marĩ o kuo a wendi mwega. Arata marĩ kuo a wendi mwega, na tiga nĩ ũhoti ũyũ wa kwaga gũkĩona rĩ, nĩwona kawĩra no ngĩhote Kwĩrutĩra. Ĩĩ, kwĩrutĩra, tondũ nĩ nyendete mũno kwĩrutĩra wĩra. Ĩni handũ ha handũ ha gũtinda. Kũhana ta tũragia andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ no wega ona gũkĩrutĩra wĩra. Ĩĩ, nĩkĩo ndĩragĩthaitha ona mwĩroreri biũ, Ĩĩ. ona arĩa me nja wa bũrũri, ona arĩa me gũkũ Oh, yeah. gwitũ, mahote tu kũndeithĩrĩria, hote tu kuona, njokererie kuona rĩngĩ, ona hote kuona ciana ici na maitho. Ciaku. Ĩĩ. Oye. Ũguo rĩu okorwo nĩ ta kũmarugĩra, maita maingĩ wakora kau gakũrũ nĩko rĩu nĩko ndĩgetire, gakĩgarũre kĩrĩa gĩothe tũraruga. Akorwo nĩ kaũndũ kangĩ mũno, especially kũruga nĩkuo kwĩna thĩna, no tũmawĩra tũtũ tũngĩ tuothe niĩ ndikĩhotagĩra, nĩ tondũ mwaki naguo rĩ, nĩ kĩrĩa, nĩ kĩndũ. Nĩ hatarĩ. Nĩ hatarĩ. Ĩĩ. Oye. By the way, ũguo Elizabeth auga, arata aitũ arĩa me kũrĩa diaspora, tondũ mwĩkuo na nĩ tũteithanagia na inyuĩ mũno, na arata aitũ arĩa me gũkũ, kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, ma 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 nĩ tũthondekithiei mũtumia ũyũ. Ta imagine arabatara surgery ya maitho acoke kuona rĩngĩ. Ngai aririkanage nĩ warutire ngiri ciaku 5, Elizabeth akĩona. Ngai aririkanage nĩ warutire ngiri ciaku 10 kana 20 kana ngiri 50. Atĩ Elizabeth agĩcoka kuona rĩngĩ, Ngai nĩ arĩmenyaga nĩ warutire kĩndũ nĩkĩo mũtumia ũyũ onaga. Ta igua ciugo cia tha atĩ ona nĩ amicaga kuona ciana ciake. Tondũ rĩu we ũmoĩ makĩaria. No rĩu kũmona ndũramona. Aca, kũmona rĩu ndiramona. Okorwo rĩngĩ nĩ ta mũcemanio wĩtanio cukuru, maita maingĩ ona nĩ marĩa itathiaga. Rĩu ngamera tu mwĩyũmĩrĩrie. Rĩngĩ nĩ ũkũmera thiĩ wĩra mwarimũ ndirona, koguo ndirahota gũka. Ĩĩ. Oye. Namba ya Elizabeth nĩ 0703 589 589 397. 397. Ĩyo nĩyo namba ya Elizabeth. Mũndũ wa wendi mwega, gũtirĩ kĩndũ tũraira, o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo. No ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, hũrĩra Elizabeth mwenyewe. Na no nyende ciringi ĩyo ũgĩtũmĩra Elizabeth, tiga kũndũmĩra niĩ, tiga gũtũma mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, tũmĩra Elizabeth mwenyewe. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkũririkania wega mwĩroreri witũ, tha, wendani na tha nĩ ikahingũrĩrwo. Na ũngĩona mũndũ arĩkĩtie gũthiĩ agacoka, nĩ akinyĩte mũico. Na kĩndũ kĩrĩa mũtumia ũyũ angenagĩria nakĩo, ndarĩ kũndũ kũngĩ onaga angĩũka tiga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Okaga gũkũ, ahũragĩra thimũ, akanjĩra nĩ ekwenda gũka, na ndũrĩ wahũrĩra thimũ ngaga gũkuoera. Nĩguo, nĩguo. Kana ngakwĩra ndũgoke. Rĩrĩa arahũrire thimũ niĩ ndĩramwĩrire oke, tondũ kenyũ na kenyũ heragwo gĩkaga atĩa? Kenyũ, kenyũ na kenyũ nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere gũteithia Elizabeth. Na ihinda rĩakinya rĩa Elizabeth rĩa gũthiĩ no tũgũkahana tũmũmenyithie. Na nĩ ngũgeria ũrĩa ngwĩka, twethe ũndũ ũngĩ bado na njĩra ĩngĩ ũrĩa tũngĩona mbia tondũ mbeca ici to nyinyi. Na no njokerie, nĩ ngwaria na kambuni ĩho Elizabeth, makoretwo magĩtũnyitĩrĩra ona ithuĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ endia a mĩgũnda maretwo Hathi Homes. Nĩ ngwaria nao onao matũhe kĩndũ nĩgetha tũgũ support. Nĩ endia a mĩgũnda, mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ndakwĩrire ndona ũndũ mwega no ndĩkwĩraga. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makomentaga hau thĩ, rĩu we nawe wathiĩ kũnyitanĩra na andũ a mĩgũnda, ciathira. Aca, aya nĩ andũ genuine, nĩ andũ ega, na no nginya tũgĩkorwo twĩna ũthii wa na mbere, na tondũ no tũrakena gwakĩra ciana citũ. Twĩna arata aitũ me mabũrũri ma na nja na angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na no marabatara gũgĩtwarithia maũndũ mao na mbere. Kũrĩ mũndũ wĩna ngiri ciake 50, kũrĩ mũndũ wĩna ngiri ciake hihi 30 kana 100, na no ende kũigithia gaburoti ta gaka kana kamũgũnda ta gaka. Igithia, tondũ nĩ mĩgũnda ya raithi, na rĩu andũ nĩ maragũra mĩgũnda mũno, especially rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Thaa ici ũtarĩ na haku nĩ ũraigua wĩ nduma-inĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathigina kũrĩa arĩ, aracokanĩrĩria ciringi yake o mũthenya o mũthenya, na aramĩcokania nĩgetha akagũra kamũgũnda gake nĩgetha akĩre ciana ciake. Niĩ no nyende ũigithie na Hathi Homes. Hathi Homes nĩ endia a mĩgũnda, mena mĩgũnda kũrĩa Matu Glory Land Phase 1, na ndĩrakwĩra ũndũ njũĩ na ndĩna ũira waguo. Na 50 by 100 marakwenderia ciringi 195,000. Can you imagine? Na nĩ genuine. Deposit nĩ 50,000. Ici ũkarĩhaga o kahora mĩeri 6. Warĩkia kũrĩha ũranengerwo title yaku. Wenda kũmenya ũhoro makĩria wa mĩgũnda ya Hathi Homes, hũrĩra director mwenyewe thimũ nĩ 0754 777 111, 0754 777 111. Niĩ nĩ ndĩrakũacua na ngakwĩra ma, kũndũ kũrĩa kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na kuma kuma eh, kuma nĩ 45 minutes kuma Thika nginya nginya mĩgũnda-inĩ, na kuma mũgũnda-inĩ nginya barabara-inĩ ya rami nĩ mita 400. Githĩ kũndũ kũu ti kũndũ kwega? Kwĩna raithi na nĩ taũni-inĩ na kwĩna maĩ na nĩ hakuhĩ na barabara, na mbeca ici ndũraruta ciothe. Na by the way, no ũkorwo rĩngĩ ũtarĩ na ona ngiri icio 50 cia kũigithia, rĩngĩ ũkorwo ikorwo ti nginyu, ndũhũrĩre director ũmwĩre nĩ ndagũtũma, wĩigue ũrĩa angĩkwĩra. No wende kũigithia igĩrĩ, ĩĩ, na ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na ngiri icio 50 50 nĩgetha ciũke 100,000. No ũkorwo no wende kũigithia igĩrĩ na ngiri ciaku rĩngĩ 60 kana 80, ndũhũrĩre director. So long as balance ĩno nĩ ũkũmĩrĩha o na ihenya o ũrĩa kwahotekeka kũringana na watho na mĩtaratara ya kambuni, nĩgetha rĩrĩ ona ithuĩ tugage nĩ twĩgĩrĩire handũ. Immediately warĩkia kũrĩha ũraheo title yaku. Na mũtikariganĩrwo tũteithie Elizabeth nĩgetha acoke kuona. Elizabeth, Ngai nĩ egũkũrathima. Niĩ ndi hĩndĩ ngatiga gũkwĩra ũguo, tondũ we nowe ũgoka haha ũkĩonaga tũthekage. Tũcokerie Ngai witũ ngatho. Ũguo andũ aya nĩ megũkũhũrĩra thimũ, na ndakwĩrire watũmĩrwo kĩndũ, mũndũ nĩwe wĩbangaga akamenya haha ndatũmĩrwo kĩna, ndatũmĩrwo kĩna, na nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka, nĩ ngũhanga na njĩra ingĩ bado ona tũngĩona handũ hangĩ. Rĩu ningĩ ũngĩthiĩ ũikare thĩ ningĩ nao warie nao nĩgetha tũhũranĩre mbiru ĩno ya ngiri ici 600 nĩgetha ũthiĩ ũthondekwo maitho. Otherwise Ngai akũrathime mũno, na ona wenda gũcoka gũkũ rĩngĩ, feel free, hũrĩra thimũ. Okay, thank you. Asanteni sana. Ngai aromũrathima.